Orenge nĩ ndakunyita ũgeni mũthikĩria wa channel ya Eunice Nyambura N o harĩa hothe ũrĩ, na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ watinda wega. Nĩ ndacokereria oro rĩngĩ ũmũthĩ ndĩna mũgeni wĩ haha, nĩwe ndĩrenda twaranie nake. Madamu mũthaka mũno, nĩ mũrakĩona ena werũ ũhana wa ciringi, nĩ mũrakĩona ũrĩa akĩhana nĩ mũndũ wĩmenyereire, nĩ aroneka nĩ mũndũ ũikarĩte wĩmenyereire wega. Na tũtanamũnyita ũgeni no nyende wĩtĩkĩre kũ like, gũ share na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo. Ndĩmwĩraga niĩ ndĩ tata wanyu wa Ngogoyo, na kando na Ngogoyo nĩ ndĩkĩreaga interview cia andũ, maũndũ marĩa makĩhĩtũkĩire, maũndũ marĩa mũtũrĩre mũcemanĩtie namo thĩinĩ wa mũtũrĩre, nĩ ndehaga maũndũ ta macio. Na rĩu nĩgetha tũmũnyite ũgeni rĩ, ngũririkania oro rĩngĩ ĩtĩkĩre gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo. Na wona weka ũguo rĩ, Ngai nĩ ũkũrathima. Ndũgagĩthiĩ harahaya, ikara oro hau ũthikĩrĩrie nĩgetha tũmenyane na madamu ũyũ, tũkĩmenye agĩtagwo atĩa, tũmenye kũrĩa akiumĩte, na tũmenye nĩ ndeto ĩrĩkũ arenda gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime mũno ũgĩthikĩrĩria na ũgĩtũrũmĩrĩra. Karibu sana my sister. Thank you muno. Ndakena. He marĩtwa makwa njĩtagwo Margaret Njoki kana nyina wa Ruce. Mũciarwo njiarĩirwo itũra rĩa Mũrang'a, gĩcagi gĩtagwo Icagaki. Tũciarĩtwo cio ciana 10, tũkarerwo nĩ mũciari ũmwe. Mũthee witũ nĩ ambire kũhurũka, na thutha kũrerwo nĩ tũgereire ma challenge maingĩ mũno twĩ ciana 10, niĩ ndĩ wa 10. Nĩ ndathomagĩra cukuru wa Icagaki primary. Nĩ ndambirie kwaga gũthiĩ cukuru kũhetũkĩra mathĩna maingĩ, tondũ rĩngĩ ona nĩ tũraga nginya gĩa kũrĩa. Nĩ ndĩrona mũkũrũ nĩ arahinyĩrĩrĩkĩra, niĩ ngĩaria na mũtumia ũngĩ akĩamba akĩnjethera wĩra na gũkũ Embu. Ngĩthiĩ kũu ndarĩhagwo ciringi 300. Thutha ũcio ngiuma kwa mũtumia ũcio, ngĩcoka mũciĩ ningĩ ngĩcokia thukuru nĩgetha tũbeca tũrĩa ndathũkũmire ngĩgũrĩra uniform. Nĩ ũrona mũtũrĩre ũrĩa ndagereire. Thutha ũcio nĩ ndahetũkĩire magerio maingĩ mũno, ngĩkinya nginya kĩrathi gĩa standard 7 o thĩinĩ wa ma challenge mau. Ona arimũ arĩa mathomithagia ona nĩ maranyona, nĩ maheage wĩra wa gũtua kahũa nĩgetha tuone mũtu. Ndakinyire kĩrathi kĩa 7 ndiahotire gũthiĩ na mbere kũringana na mathĩna marĩa mũciĩ witũ, yani nĩ mũciĩ mũhinyĩrĩrĩku nginya ũmũthĩ ũyũ. Rĩu nginya ũmũthĩ ũyũ nginya no ngeragĩra mathĩna maingĩ, na kuma hau ngiuma mũciĩ wa Mũrang'a ngĩũka mũtaa wa Nairobi, tũkĩonana na ũrĩa wakĩithirie mwana, akĩndwara kwao kũndũ gwĩtagwo Nyandarua. Ngĩiguo ndĩ mũritũ, nĩ ndaritũha. Thutha ũcio ndakinya ihinda rĩa kũgĩa mwana, nĩ ndateirwo thibitarĩ ya Naivasha. Thutha wa kũgĩa mwana nginya ndagĩtarĩ mũnene akiuga ndigachanjwo ona kĩ. Niĩ nĩ ndaimire itũra rĩu rĩa Naivasha. Nĩ wagũteire thibitarĩ ya Naivasha? Ũrĩa wangĩithirie mwana. Akũgeithie mwana nĩ agũtwarĩte kwao Nyandarua? Agũtwara kwao Nyandarua rĩ, haha oka gũte thibitarĩ rĩ, agũte thibitarĩ tondũ nĩ mwaremanirwo kana nĩ gũkwenda atakwendaga? Ihinda rĩrĩ rĩa kũgĩa mwana rĩ, nĩguo ndatwarirwo nĩgetha ngĩe mwana. Rĩu ndagĩa mwana, ngĩgĩa mwana wakwa wega. Thutha wa ngĩikara kũu thibitarĩ gũtirĩ mũndũ aroka kũnyona, andũ bamĩrĩ ciao. Rĩu nginya he mũtumia ũngĩ tũikaranĩtie nake gĩtanda-inĩ, yani mũthuri wake agĩũka kũmũrora, twaceaga nake, etagwo mama Eric. Twaga kĩrĩa areherwo nĩkĩo nĩ mũthuri wake, nĩkĩo twagayanaga nakĩo. Kĩraĩ twahũthĩraga kĩmwe. Thutha wa gũikara kũu thutha wa wiki 2 rĩ, ndagĩtarĩ mũnene akĩona gũtirĩ mũndũ kĩrĩa aroka kũndora, nĩguo aigire ndigachanjwo onake, thibitarĩ nĩ ĩkũnũgamĩrĩra. Niĩ ũguo ngĩoya tũbĩgĩga twakwa, niĩ ngĩthiĩ ngĩrũgama harĩa stage Naivasha. Mwarimũ ũngĩ anjĩrire athomithagia Naivasha secondary, nĩwe wambirie kũrũgamia andũ, akĩambia kũmera kairĩtu, ndakĩrĩ o kairĩtu kanini, akĩambia kũmera kairĩtu gaka kena thĩna. Makĩnjũria nyumĩte kũ, ngĩmera nyumĩte mwena wa Mũrang'a, nĩguo mambirie kũhothithia, makanga makĩambia kũhothithia, nĩguo makĩhũthĩra ciringi 600. Rĩu hau ha kũhothithĩrio ngĩhothithĩrio, andũ magĩcangana, ngĩcangithĩrio 600. Hau nĩho ndonire bĩa ya gũkinya nginya Mũrang'a. Ndakinya Mũrang'a ngĩikara ihinda rĩa mĩaka 2.5, o mwana agĩkũrakũra. Ngĩthiaga ciĩ barũa cia kũrĩmĩra mboco nĩgetha ngonera mwana wakwa ũcũrũ
kumania na hau mwana akinyia miaka 2.5 niguo ndaimagarire ngithie wira wa nyumba ngiruta wira ngina umuthi noguo ndutaga. Haya uma wathi gicagi wathi na kana riu umite kwa nyutari na kana niguo ni wathi muci na kana ni wayukirio wega? Mukuru wakwa ni ayukirie wega tondu ona negire mwana muciare ndateagwo na akenyita wega no tondu ona ndari no hoti ni ona kuhiuhirio ndiahiuhirie ndariaga o kawaida o githeri kiria kirario ni andu aria angi. Riu mwana wakwa kinya ihinda ria gutigika thutha wa miaka 2 niguo ndaimagarire ngioka kwandikwo mawira ma nyumba ngitigira mami mwana nigetha hote gu support mwana wakwa. Thutha wa gutiga mwana gicagi ndasukumire ngina miaka 8 ario gica no inuka kumuona no ni ndainukaga muno kumuona kumwikira ga shopping uguo urora yani uria nona muciari no muhaka uthie urore mwana waku uria hana no ngikona uraikia kanyamu. Haya ndakihetwo thutha ucio ri kurikia cukuru niguo arokire na guku riu ukimugira gicagi? Ngimugira gicagi theci niarikitie form 4 na ndari na handu riu ndamugira kuma gicagi ri challenge ni hetukiire nyingi muno ni undu ngina wa mikarire ngina uhoro wa kumuhe ngina gia kuria uguo ngina nyumba kuriha no thina uguo koguo ni hetukiire maundu maingi muno kurera mwana ndi single mother. Riu wi single mother ri he maundu maingi muno challenges nyingi muno single mother acemanagia nacio acemanagia na single na challenges cia kumenwo kunyararwo guthakathakirwo ni arume tondu wi single magikugeria ni maundu mariku hitukire? Ni hetukiire maingi muno tondu ni ukona mundu amenya wi single na wina mwana na akamenya mwana ucio ni arabatara mahitaji ma muciari ukona mundu ni aroka agakuhena henia agakwira ni ndirakwenda ati no nguinukie kwa gwitu gicagi ati ni ndikurugamagira mau ni ngukuhikia ni ndikurugamagira mau majukumu mothe ma mwana aribataraga uguo koguo mundu single mother ni akoragwo akihetukira ma challenge maingi muno tondu ona magerio makoragwo me maingi muno. Reke kuria atiriri mafiu urenda kuga ni mundu wagaga na niguo kiri muthaka tatwiri horo makana niyo maregaga acona niyo maregaga acona mundu tikurega angikorwo akirega no ni kuona ukona uria wathakiirwo ugetige yani ukaigua wina kaguoya tondu mundu aroka ukona araria ni ta muraika yani ona ndungihota kumwerewa ukona mundu yanga no tuteithanie ugacoka ugakora ona ni guguthakira araguthakagira ungina ugakua ngoro. Uthomithia mwana wi single mother mundu ni ageragira maundu maingi muno kumeneka yani kumenwo ugetagwo ngina maritwa ngina matari mega ukerwo ati ona ni kwendia wiendagia ona woneka ugicera na mutumia fulani ukaigua ucio ni gugutunya muthuri kindi ta kiu. Guthomithia mwana waku wi single mother ni maundu mariku wahitukire? Ndahitukire maundu maingi muno ngithomithia mwana ringi ni ngatirwo mara ni njagire school fees mara ni arwarire thukuru ni njiteirwo ndire na fare uguo riu gukomba nikuo ndirakombaga muno ngina mwana atobore kirathi kiu gia form 4. Mwana eka form 4 agire na grade iriku? Agire grade ya C. Ikagedirie riu thaa ici ri wikaga atia? Thaa ici no huragira andu nguo. Uriraga tu wa kuhurira andu nguo? Ona mujengo ni njithiaga. Mujengo uthiaga atia na wi mutumia? Aya mathina ni matumaga ni gwituma kujituma. Riu wira mujengo wathie urutaga wira uriku mujengo-ini? Ringi kuoya mahiga uguo kuhengereria fundi kiria arenda uguo. Na wathie ra mujengo ri njiko andu makiwita Ramjay urihagwo mbeca cigana? 600 muthenya karigwo na Saturday. Wow nugerete ukikorwo ni uthia Ramjay njokia no uga ni uthia Ramjay niguo family yanyu ri mwaciarirwo muri ciana ugwe mwaciarirwo muri ciana 10 niguo ciana ici 10 ri aya angi ni Ngai ni amateithirie makiukiriria kana
gwacokire nake mamu wanyu ari muoyo kana ndari muoyo, ni kuri andu mugicagi mungiteithania nao kana gwathire ati we guka Nairobi? Ni ndoka Nairobi no gwĩjishughulisha na ciĩbarũa ũguo, arĩa tũciaranĩirwo nao gũtirĩ mũndũ ũngĩnyita ũrĩa ũngĩ guoko, nao no kũhacũra mahacũraga, ũngĩ nĩ makanga ũguo, angĩ nĩ mandĩkagwo mĩgũnda, yani kũrĩithĩria wĩra wa mĩgũcamba boy ũguo. Koguo gũtirĩ mũndũ yani wikarĩte wega mũciĩ atĩ kũndũ tũngĩteithania ũguo. Gũtirĩ mũndũ wĩna njĩra? Gũtirĩ mũndũ wĩna njĩra, andũ no kũgiginyana tũgiginyanaga. Na mamu wanyu arĩ o muoyo? Mũkũrũ arĩ oho. Ngai nĩ amũteithĩtie, arĩ oho. Ta rĩu Njoki-rĩ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno single mothers na nĩ mekwĩrorera video ĩno. Single mothers aya nĩ mastrugglĩte mũno na ciana, nĩguo andũ acio ũngĩmarĩria, korwo nĩwe ũkũmarĩria, ũngĩma-advise atĩa? Ũrĩa ingĩũmĩrĩria ma single mother, bata no gwĩkĩra kĩo harĩa ũrona gĩbarũa, ũgekĩra bidii na ndũkagerie yani kũhenio nĩ ũyũ na kũhenio nĩ ũyũ, tondũ mũndũ single mother, andũ angĩ nĩ makoragwo magĩ take advantage kwĩ ma single mother, magoka gũkũhenahenia anga nĩ marakwenda. Koguo ũngĩkorwo o harĩa ũrĩ wĩ single mother, ũgerie kwĩĩkĩra hinya na gwĩkĩra effort nĩgetha ũhote kũrera ciana ciaku. Na andũ arĩa mena athuri, tondũ rĩmwe nĩ ma-discriminate andũ arĩa ma single mothers mũno-rĩ, acio no ũngĩenda kũmera wanathiĩ handũ rĩngĩ hihi ũgathiĩ nginya ũkona nĩ ũrekwo matharũ biũ tondũ wĩ single mother nĩ andũ arĩa mena athuri? Ndanekwo matharaũ nginya mũndũ ũgĩthiĩ kũmũgeithia kuona ona ndarenda story, yani nĩ arakũrenga tondũ wĩ single mother, ndarenda story ciaku ona hanini. Rĩu atumia arĩa mena athuri ũngĩenda kũmera atĩa? Atumia arĩa mena athuri no ndĩmorie matige gũkorwo makĩmena ma single mother, tondũ ona ti kwenda gwitũ gũkorwo twĩ ma single mother, nĩ gwĩkora twĩkoraga. Nĩ ngwenda kwarĩria andũ arĩa matarĩ single mother, arĩa me kĩhiko-inĩ matigage kũnyarara andũ a single mother, tondũ ti kwenda tũkorwo twendete gwĩkora twĩ single mother. Rĩngĩ no ũkorwo we nĩ warĩ na bata na kĩhiko, no ũrĩa wakũhikirie agĩgũteanĩria, kana rĩngĩ ũgatigwo nĩ mũthuri ũguo. Koguo no mũtige kũnyarara ma single mothers. Na no nyende kwarĩria andũ arĩa mena athuri matige kũmena ma single mother, tondũ onawe no wĩkore, rĩngĩ no ũkorwo wĩ kĩhiko-inĩ na mũthuri waku rĩngĩ a pass, ũtigwo wĩ single mother. So koguo ti gũkorwo tũkoragwo twendete mũno gũkorwo twĩ ma single mother, ona ithuĩ no twende mũno gũkorwo tũtarĩ single mother, no nĩ twĩkoraga situation ĩyo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte na maya. Na no nyende kwarĩria ma single mothers wenzangu arĩa magĩire ciana me single, atĩ ona ũngĩkorwo wĩna ciana cigana ndũbatarĩte gũcimena, ũbatarĩte kũmaiyũkia ta ciana ciaku, tondũ icio nĩ kĩrathimo, mwana nĩ kĩrathimo he Ngai. Na no nyende kwarĩria ma single mother wenzangu arĩa mena ciana mararera, arũme nĩ meumĩragia aingĩ mũno, ũyũ agakuonia nĩ arakwenda agatiga nĩ akũbandika mwana ũngĩ ũgatiganĩrio. Koguo no nyende kũmarĩria mũno mũndũ ona single mother akeũmia gĩ single mother, tondũ waregera noguo ũgũtũmĩka nĩ andũ ũgatigĩrwo mũrigo. Single mother nĩ kwĩyũmia na kwĩnjika kamũa. Ma single mother ona no wega kwĩyũmia, tondũ weũmia noguo Ngai egũgũtemera njĩra, ona Ngai no akũhengere, no akũrathime na mũthuri wĩ serious, mũndũ atarenda gũkũ-enjoy, mũndũ ataragũthakĩra na mũndũ aramenya nĩkĩ areka. Koguo no ingĩmĩhoya tũgĩe na ihinda rĩa kwĩyũmia, tondũ Ngai no atũhe mũthuri na kwĩyenda. Koguo no ũmĩrĩrie single mothers magĩe na kwĩyenda, kwĩĩtĩkia we wĩ single mother. Rĩu Njoki, ngũrie kĩũria, Ngai angĩkũrathima na mũthuri no wende kũhika? No hike angĩkorwo nĩ mũthuri wĩ serious. Wow. Na rĩu ũgĩtĩkĩra gũka kwĩitũra kana kũheana rũgano rwaku maũndũ marĩa ũgereire rĩ ta single mother rĩ,
andu amarerora tondu video ino ni kwirorera ni andu ri ungienda mundu wirorera video ino ungienda agukinyire na njira kana aguteithie atia? Taru ni thaa ici ndire wira uria ndutaga ni wira wa CFR wahuragira andu nguo, ngina ni ndagire mbia cia mwana ni arekirie kigeranio ngina maratathi certificate tutie twagira ni undu ndari na thire wa 7,000 thiini wa cukuru. Ngina maimirira tutingiheo ngina college ndangithie. Koguo marua ma cukuru mutiaheirwo? Tutiaheirwo na tutie twathi kurora ngina kigeranio twaroreirio kiri-ini thimu-ini. Na tondu kuri hindi thirikari yaniriire andu othe mena marua cukuru mathi maheo ni turi mutiathire? Twathire principal akiuga ndangiheane. Ni principal wa cukuru iriku athomagire cukuru iriku? Gitura Girls. Gitura. Akiuga ndekuheana marua. Riu ri ni hari wira ungi ungiruta hihi Njoki kana mundu wi haha no akorwo ringi na wira angienda gukunengera? Angikuhe wira ringi no urute? No ndute. Ta wiyari kuri andu aumire uri ungienda guteithika? Mundu angikona na chance ya wira nie ndicaguraga wira o wira wothe ni ndutaga. Mundu angikona wira wake no ahengere wira. Ndona thaa ici ndikoretwo ndi wira ona kuria no gu struggle. Na certificate cia mwana cirio cukuru ndire no ria ingika ati ingicigira. Ona kuria no thina, ona gwa gukoma no thina, ngina ta Andrew ni aranjira ni ekuhinga nyumba. Ariria andu aumire uri ungienda guteithia? Andu a wendi mwega no nyende guteithiririo uhoro wa wira na uhoro wa kuruta certificate cia mwana thukuru. Koguo njukite haha kwiitura mundu angikona wira wake, mundu angini support kuriha nyumba na kuruta kiria certificate cia mwana cukuru. Mundu ungienda kurugama nani na no ahengere wira. Njoki gutiri wira waregete ni aroria mundu ungirugama nake certificate cia mwana ni irebire cukuru na mwana ndangihota gu college atari na certificate icio. Koguo ungikorwo wi hau no uhote kurugama na Njoki na ni muiritu muthaka muno by the way, ni nyarari by the way, ni murona ni mundu muthaka. Ungikorwo wi hau no uhote kurugama na Njoki na certificate ya mwana cukuru murutire cukuru arauga ni 7,000. Haya ni arenda uteithio wa kuriha nyumba tondu arenda ni kuhingirwo nyumba, ni arenda wira no ukorwo wi hau na wina wira ungienda kuhe Njoki mo mukinyire. Njoki mundu angienda gukinyira angigukinyira ati ni uri haramba ya thimu ungiheana kana mundu angienda gukinyira angigukinyira na njira hana ati? Mundu angienda kunginyira ndina namba yakwa ya thimu mahe 0713645151. Igirehe marito mariku? Margaret Njoki Njuguna. Margaret Njoki Njuguna. Iyo niyo namba ya Njoki na ni ngumikira hau nigetha ungiota kumukinyira ri umuhure thimu mwaranirie nake. Na oi madukamuhure thimu, ni murona ni muiritu muthaka, mutikamuhure thimu mwina itheru. Uri ungienda kumukinyira muteithie tu muteithie. Ni wona single mothers maita maingi manyururagie tondu uthiaga gwethera ciana wekora ni utheciro kangi. Koguo ri o mietheri-ini ya gwethera ciana ri single mothers makuaga gwethera ciana ciao. Koguo ri ungikorwo wina teithio ungienda guteithia Njoki naguo ri namba yake ni ngumikira hau uguo umuteithie no horo wa mwana cukuru certificate yonekana nigetha mwana ucio ri ona akihote gugithi college. No ngihota ona gu sponsor mwana wa githi college ri na githe to tugikene. Njoki ruta wira kuura nguo ungimurathima na kawira kangi kega ugwika angihota kuruta ri no wega that it will also be welcomed. Koguo ri Njoki maundu mothe ni mekwagira tondu Ngai ari o giti-ini na ndukae kwimena ati tondu wi single mothers. Wauga single mothers ni kuitiki na kuenda. Na single mothers ni kwenda kumwaria rorigi. Single mothers ni kuitikia na unajituma ugetuma ni tondu ndiracaria ciana ciaku. Koguo ndukanenyana ri tondu ni watuka single mothers witikire na wiende oro uguo tondu Ngai undu wothe ekaga ari na gitumi. Wai no muthi tugukinyia hau namba cia Njoki ni ngucikira hau. Koguo we ungienda kumukinyira ri umuhurire thimu mwaranirie nake, okorwo wena uteithio ungienda kumuteithiria naguo ri umuteithiririe na wona weka uguo ri Ngai ni gukurathima. Na Njoki angiteithikira haha ri no goka ndimwire Njoki ni ateithikire na maundu mothe ni magirire. Mutikireke tukinye hau hwaini wa muthi. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega. Shalom shalom shalom. Njoki maundu mothe ni mekwagirira na ndukae kwimena ati tondu single mothers. Ngai ari o giti-ini na ni aramenya gitumi kiria giatumire akwe mwana ucio. Maundu mothe ni wekwagira wihe hinya na witikie tondu Ngai ari o giti-ini.
Tuonane tena, Mungu awabariki sana.